Mathomo ni manyitaga itemi nene hari kugacira kwa muturire wa mundu na noguo hari bata arutwo kunyitirirwo na njira o yothe. Thank you. Mĩario ĩno yaritio nĩ arutwo a tene thukuru-inĩ wa Muthingi wa Githumu kuria makoretwo marĩ itugĩ cia mwanya hari kugacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ wega mũndũ agakigeria gucokana kuria akiumĩte nigetha thukuru citũ cia primary school especially cikigerie gukira na andũ ma improve. As part of individual CSR tucoke mathukuru-inĩ gwitũ tũrehe mbeũ ĩrĩa ĩkuo nigetha ikahana o ta ithuĩ twagereire mathukuru-inĩ maya maitũ. Oho itemi-inĩ rĩa mũciari hari guteithĩrĩria mwana gwĩtaũkwo nĩ ũhinyĩrĩirio o nĩ thutha wa thirikari kurehe mũtaratara mwerũ wa mathomo ma CBC na marĩa maroneka guteithia mwana kwĩmenya arĩ mũnini. Tũigua na gweta ndege hena horo wa the pathways. Mwana no kwa mwega muno mwena wa ma sciences na mushino amenye mwana kuma kianjĩrĩria no kwa mwega mwena wa sports mwena wa humanities na mushino akorwo akimenya kuma kianjĩrĩria otherwise angimutiganĩria mwana ũcio no ũrĩa ndeko menya kuria tũngĩrũmĩrĩra CBC with na fidelity wone kuga na hakifio bũrũri ũyũ no ũkũre na ciana ciothe no mone harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ na makona interest few na kĩrĩa mareka. Kuringana na munini wa mutafarĩri munene mĩhang'o-inĩ ya mathomo maya Julius Mburu augĩte thirikari nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra mathomo maya nĩ magacĩra na meharĩria ma kũingĩria arutwo junior secondary nĩ makinyanĩirio. Mwena-inĩ wake Chege Njuguna augĩte kũnyitĩrĩra arutwo aya nĩ gũkũmeherania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mĩtugo mĩũru.